Barabara nene ya kuma muciĩ wa Nairobi guthie muciĩ wa Thika iria matereva mamenyerete guthie nywe umuthi atinda ihingĩirwo gatagati wa University wa Kenyatta na itura ria Kahawa Sukari thutha wayo kugarurwo na gutuĩka iria ria ihinda kumana na mũiyũro munene. Uthii gatagati wa muciĩ wa Thika na Nairobi watinda uthararĩte thutha wa rũhonge rwa Kenha kurutira matereva mukana wa kugeria gukirania iria rĩrĩ. Ni Mguriama kutoka Malindi, ni operator. Tunajenga hii barabara, mimi nimejenga hii barabara China Road and Bridge, lakini kidogo mvua imetuangusha. Maji unaona inapita na juu. Labda engineer hapa hawakuangalia mzuri wakainua barabara. Sisi ilikuwa ni kujenga, ikiisha imeisha. Lakini unaona sasa tumekwama kutoka asubuhi hapa mpaka saa hii. Tunataka tuvuke tuende ngambo ile, imeshindikana. Mihango ya kuhingũra barabara ĩno ĩrĩkĩrĩrie thaa 11 cia hwaĩ-inĩ rĩrĩ matereva na athii matinda magĩtara hadhara nene. Nimetoka maeneo ya Thika ninaenda upande wa Utawala na nimeshtuliwa sana nikiona maji imejaa barabara, hakuna mahali pa kupita. Kwa hivyo tunaomba waziri wa barabara, tembea na gari, wacha kutembea na chopa. Njoo uone barabara mwenyewe ujue ni wapi utarekebisha. Saizi ni wakati wa kutembea na barabara. Wachana na hizo ma press conference, wachana na mikutano ndogo ndogo, tembea uone vile wananchi wako wanavyohangaika kwa mabarabara. Mbura nene ithararĩtie biashara mwena wa Zimamana Roysambu thutha wa maĩ ma mũiyũro kũrĩra biashara-inĩ. Ona harĩa ndona mũtu utetwo kĩara-inĩ kĩrĩ harĩa. Koguo marorwo mbeca ta icio government ĩrarutire magerie gũikia imwe na gũkũ Zimamani mateithĩrĩrie o harĩa hanini makũhota. Ti andũ othe no nĩ harĩ gĩcunjĩ kĩna kĩhutĩtio nĩ maũndũ macio. Ona akombori nĩ mahamũrithĩtio buroti-inĩ iria maikaraga matoĩ kũrĩa mekũrora rĩrĩ ene buroti na mawĩra matiganĩte morĩtie mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko ĩthingũrwo. Kuma ira kwanjia kura nĩ tũronire thĩna tondũ maĩ maingĩra matinacoka kuma rĩngĩ. Maraingĩrire nyũmba nginya ũrĩrĩ ũratuĩka wa kũhumbĩkwo nĩ maĩ. Rĩu tũtigĩtwo tũrĩ aho itoro. Handũ-inĩ ha wiki igĩrĩ nĩ gũkoretwo na thĩna, mbura ĩkaingĩha, maĩ makarega gũthiĩ, rĩu nyũmba citũ igakorwo itarĩ na andũ. Kĩrĩa ingĩenda kũria no njũrie MCA na Member of Parliament moke matũteithie tondũ wĩra ũrĩa wĩhotia atĩ nĩ mũnene, nĩ handũ hanini maĩ marathiĩ makacamania makarega gũthiĩ makaingĩra nyũmba-inĩ. Tondũ mũrakora nyũmba nyingĩ ciarahĩte maĩ, warora ciana icio itirĩ gwa gũkoma, andũ acio matirĩ gwa gũkoma. To an extent ona ũrakinya ũkaigua tha ũkarigwo andũ aya mangĩka atĩa. Ingĩhoya thirikari ya Kenya hasa kama Demo Africa tondũ twacagũrire thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Zimamani ũgerie kũrorera andũ aya nyũmba ici kana drainage ici. Ona mĩhang'o ya ũkui na ũthii mwena wa Joska nĩ ithararĩte thutha wa ndaraca ya rũĩ rwa Athi barabara-inĩ ya Kangundo gũtuĩka na rĩu maĩ marorĩra mĩciĩ-inĩ na biacara-inĩ cia andũ. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.